Inoro TV neo iratongoreti hari kambuni cia gucanjamũra andũ thĩinĩ wa rũrenda rwa Google mweri-inĩ ũyũ wa 10. Ceceni ya Inoro yahingũrirwo mweri 26 wa 10 na imemerekagia mathaa 24 o mũthenya. No wirorere Inoro TV kũhetũkĩra inorotv.co.ke, Twitter no nyitanĩre na ithuĩ @Inoro TV na Facebook no Inoro TV. Na thutha wa ceceni ya Inoro TV ũthuthuria-inĩ ũcio nĩ rwĩmbo rwa Adele rũĩkaine ta Hello rũgacokwo nĩ Drake Hotline Bling, The Walk na Hakim Empire harĩ namba cia mbere 5. Ciugo icio ciothe twagweta nĩ kuga atĩ we nĩwe ũtũmĩte Inoro TV ĩtuĩke mũhotani. Ithuĩ tũtingĩhota gũkorwo tũkĩhũrĩra ndebe, no we nĩwe ũcagũrĩte kũingĩra Google search na kũingĩra Facebook na Twitter nĩgetha ũtũtue ahotani. Ngatho cia mwanya Ngai ũrĩa ũrathimanaga angĩra ũkũrathima njĩtagwo Ken wa Kũraya. Hau nĩma wa Kũraya na niĩ ngathi na mbere na gũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũikaranagia hamwe na ithuĩ. No mũthĩ mohoro-inĩ maitũ twĩna mũgeni nĩwe women rep wa mwena wa Kĩrĩnyaga oĩkaine ta Winnie Karemi. Wĩna ciũria cia mheshimiwa no nyandĩkĩre message kũhĩtũkĩra 22488 kana kũgerera Facebook na Twitter na nĩtũgũcirora haha twĩna mheshimiwa. Rĩu harĩ marĩa tũkũharĩrĩirie mbunge ya Nyĩrĩ ũmũthĩ ĩhingũrirwo na bara ya MCA a kĩama gĩa TNA. MCA acio arĩa nĩ 36 megũcemanĩtie marute Jessie Mwangi Kamũrĩ ta mũtongoria wa arĩa aingĩ na handũ hake mekĩre MCA wa Kabarũ nĩwe Duncan Gatuanja. No maga kũiguana kana gĩthurano gĩgwĩkwo na njĩra ya gũikia kura irebe-inĩ kana kuoya guoko igũrũ, na ũguo nĩguo bara yambĩrĩirie. Jessie Kamũrĩ nĩwe ũgũtongoragia mũcemanio ũcio ũrĩa ũkwaragĩrĩria ũrĩa ekũrutwo. Utume assembly no ĩtuĩke nĩwe rĩtiganĩra andũ a Nyĩrĩ ũrĩa yagĩrĩire, no ũtume inyitane twĩkemwe tũrũĩre wetu wa mũingĩ wa Nyĩrĩ. Thutha wa mahoya nĩ augire gĩthurano kĩa ũrĩa ũkuoya gĩtĩ gĩake gĩgwĩkwo na njĩra ya gũikia kura irebe. And I want to state clearly, if we have nothing to fear, let it be done by oversight, let it be known by the people of Nyeri. If you have written in the secretary ballot, vote the way you want. MCA wa Shiga Paul Girian areganire na watho wa ciamani ũcio na auga o mũmemba no athurane na njĩra o yothe angĩenda. Ngarari ciaingĩ ha MCA mareteringirwo nĩ oire cuba ya maĩ na anyugutĩra Kamũrĩ na mũcemanio wa haguka o mũmemba agĩthara kana kũgathĩka ũrĩa ũngĩ ngundi. Makĩria mũno MCA atumia nĩ metharire na warume matigwo makĩrũa. Thutha ũcio MCA Kahiga Thieri nĩwe wĩikarire gĩtĩ na atĩrĩria mũcemanio ũcio. Rĩrĩ tirio rĩa mbere mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyĩrĩ kũhagũrwo igũrũ rĩgiĩ ũteti, kũrĩa Anthony Kifu onake eriga kweherio gĩturwa-inĩ kĩu. Handũ-inĩ ha Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ. Thutha wa ngaheha ĩyo ya gĩthurano mwena wa Nyĩrĩ, Inoro TV nĩ tũcerire kũndũ gũtiganĩte na maya nĩmo mawoni ma amwe a aikari a Nyĩrĩ. Hakwa ndingiuga nĩ ndakena nĩ ũndũ wa haro ĩrĩa kũhanĩkĩte kũrĩa Nyeri County Assembly. Andũ acio twathurire ma MC matinatũkenia gũthiĩ kũrũa kũu, matinonania bara njega na tũtingiuga nĩ meka wega. Rĩrĩa tũkũigua kũrĩ na bara irathiĩ na mbere na kũu, ithuĩ tũrĩ ta raia nĩ tũrakorwo tũtakũmehoka, nĩ tondũ wĩra wao mathire kũu mamenye ũrĩa mangĩteithĩrĩria mũingĩ na mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa kaunti ũrĩa mangĩteithio na marĩa mangĩbatara gũthiĩ na mbere gũtwarwo mbere matware. Andũ acio nĩ maga kũhũthĩra indo cia mũingĩ County Assembly na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ County Assembly ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ nyũmba ya aciri thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩa marahĩtũkĩria mawatho. No ũmũthĩ tuona mamegarũrĩte makamĩtua kĩharo kĩa ngundi. No akĩaria na andĩki a mohoro thutha-inĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ Jessie Mwangi Kamũrĩ nĩ ahũthirie gĩcanjama kĩu na auga nĩ megũcokera gĩthurano kĩu, no nake Gatuanja auga gwa kahinda gaka gĩtĩ kĩu gĩtirĩ na mũndũ, no arĩ na mũhoko atĩ nĩwe ũgũthurwo. Tuona nĩ ũndũ wa kũmenyerera gũtikagĩe ndihanio kana gũtikagĩe haro, tũkanje mũcemanio ũyũ nginya mũthenya ũrĩa ũngĩ tũkũiguithania na whip nĩgetha tũke twĩkithie gĩthurano, tondũ gũtirĩ
thitango ira forward to wabici tiga no tumarwa turandikitwo members ya TNA mai na thitango ciigie nie Jesse Mwangi wa Kamuri macirehe wabici nigetha cigakorwo cire party ya agenda igathuthurio na igatemanio metha iguru nigetha andu othe mone thitango na thitangitwo nayo twacoka thiine na supporters yakwa twitayari wika githurano na rotiretigira kuwe twetayari wika githurano kia second ballot kana whichever method makuga na nituramenya nitugucinda githurano tondu already lead of majority ni assignirwo Central 24 kwehutio gitiine ko gitikia lead of majority tha ici gitire mundu koguo ndongia tuthurane either aritini gite kana mundu mugeni athurwo. Murimo wa TB ni uthiete na mbere na kuraga andu thengia wa gukorwo na kihonia andu ethi ni mahutitio makiria ni murimo wa TB guku bururi-ini. Ndumiriri ino ni kuringana na riboti iria irutetwo ni gikundi gia kuhurana na murimo wa TB kiria kioikaine ta Stop TB Kenya. Gikundi giki ni kirugireire campaign cia gutambia uhoro wa kuhurana na murimo ucio. Marikito wa mohoro Karo Kinyugo Mwaura ari na uhoro uyu makiria. Thegia wa gukorwo na kihonia murimo wa TB nduri uratiga gutherema na kuraga andu guku bururi-ini. Kuringana na riboti iria irutetwo ni gikundi gia Stop TB Kenya, andu 60 ni moragagwo ni TB o muthenya guku bururi-ini. Oro hau Kenya niyo yoete handu ha 15 hari mabururi 22 maria mahotetwo makiria ni murimo wa TB thiini wa thi na niyo yakana thiini wa gitaru kia Afrika. Tukiuga atiriri niki kingituma twende guikara hau tukiuga no twende twikira tungihota nigetha andu matige gukwo ni undu wa TB tutige gukorwo na andu angi makinyitwo ni TB na muno tugitire nginya ciana. Evelyn Kefushi mutafania munene wa kuhurana na murimo wa TB ni athiete na mbere kuga kwaga kuhuthira dawa cia TB toria kwagiriire kwaga umenyo wa dariri cia murimo uyu oro undu mwe na arwaru guthutũkanio ni muingi ni mamwe ma maundu maria macungiriirie wongerereku wa TB na ikuũ ciayo. Ungia kurumania dawa cia TB kuringana na kwirutwo ndagitari uria guthia na mbere ni ati udevelopaga murimo more serious wa TB na githungu tugaga multi drug resistant TB kana MDR TB. MDR TB ni kugatiriri TB bacteria iria mwire waku ri ni atuika resistant ati no githi na mbere na kumehe dawa iria kumeheaga ri ndingeigua dawa uguo ntakuga no nginya ugire dawa ingi cina hinya nigetha urage bacteria iriku bacteria iyo. Ona gutuika dawa cia TB ni ciheanagwo tuhuma thibitari-ini kurigita murimo uyu ni uri mabataro maingi na Catherine Duta uria wanyitetwo ni murimo uyu wa TB ari muritu ni aratariria magoro makaiba makothi kwa specialized roroniki macho makora makana tarejiga draigwa wega no mundu agushautire kunene wathi kwa specialized wa mathu akurora maitho magata red makagia kinya mkia yellow site yako kana terekore terora yani no drona kidoge kunene yani ona takame kana takame drina takame thini wa mwire yani ulibo hadu yani arafu iri ingi waria ugataika nigetha gwati wa gutheremia TB unyihanyihe andu ni magiriire wa mbere kuhumbira kanua kana iniuru riria marathimura kuhingura dirisha mari nyumba kana ngari-ini gwithamba moko mahinda mothe kurigitwo ruhayo oro undu mwe na kurumirira watho wa ndagitari. Kuringana na ndagitari Jeremiah Chakaya muikariri giti wa gikundi gia Stop TB uthuthuria no urathie na mbere wa kunyihia ihinda riria murwaru wa TB arigitagwo nario. Kwa ihinda riri arwaru marigitagwo kwa ihinda ria kuma mieri 6 nginya mieri 24. Kiripotera Inoro TV getwo Karo Kinyugo Mwaura. Makiria ma arutwo 900 ni mekire igeranio cia mbere cia kigeranio kia bururi gia KCPE. Gatagati ka arutwo acio ni oho aria marekira kigeranio kiu thiini wa njera mwanya mwanya cia bururi-ini icigo-ini nyingi kigeranio kiu ni kiambiririe gutari na ihingica. Shukuru-ini ya King'ong'o kaunti-ini ya Nyeri arutwo maambiriirie kigeranio kia mathabu thaa 2:30.
kaunti-ini ya Embu ohwana na nio marekira kigeranio kiu njera thutha wa aruna atatu kurekererio mbere ya mekite kigeranio. Lucy Kamau ni umwe wa arugamiriri ya kigeranio kiu thiini wa kaunti ya Embu. Mwena wa Naivasha nakuo ni ati muoho wa miaka 55 ni gatagati ka aruto 43 aria mareka kigeranio kia mwaka uyu thiini wa njera nene ya Naivasha. Nakuo mwena wa Meru oho 17 nio mareka kigeranio gia KCPE thiini wa njera ya Meru. Benson Bogori niwe obitha murugamiriri wa njera iyo na ugite ni merutanirie kuna kuhariria arutwo acio kuigana mari na mwihoko wa ati ni magwika wega kigeranio-ini kia mwaka uyu. Mutuiri munene ni umwe wa oho wa njera ya Meru aria mareka kigeranio gia KCPE. Augite ndangigwa igeranio-ini cia mbere cia kigeranio kia mwaka uyu amu ni marathomithitio maingi ma maundu maria maragerio namo. Thukuru-ini wa muingi wa Meru aruto 71 nio meyandikithitie gwika kigeranio kiu mwaka-ini uyu. Mwalimu munene Joseph Kirima ni oritie aruto metheme na uici wa kigeranio. Handu-ini ha Inoro TV Jetagwo Helen Maina. Mundu umwe ni akuire itura-ini ria Syokimau kaunti-ini ya Nairobi kumana na mbura nene iria iraurire hwai. Mutumia ucio arakuire thutha wa guthererio ni mai. Nao andu matiganite ni mathiete hathara nene thutha wa indo cia guthukio ni mbura iyo. Mwandiki witu wa mohoro Maina wa Wairegi ena uhoro ucio makiria. Mbura nene ni thiete na mbere kurehe hathara guku bururi-ini na itura-ini ria Syokimau guku Nairobi. Mutumia umwe ni akuite thutha wa gukuo ni miaraho. Aikari matiganite nao ni mathiete hathara nene thutha wa indo ciao guthukio ni mbura iria iraurire hwai. Andu aingi maraumanirie na gucaria gwa gukoma thutha wa maria kuingira nyumba ciao. It has rained very heavily. We're at Syokimau and these houses were built along the waterway. That's what we have found out now. We've already purchased the houses. Some of us took mortgages. We're still paying back the installments monthly and we're in this mess. The houses flooded last night. For us, the wall fell down. It broke all the windows behind the sitting room, some of the bedrooms. The whole house was flooded. Aikari a Syokimau ni amaku tondu matirona mitaratara eigitwo ya kung'etherera na mbura iyo ingithi na mbere. Basically, our cars have been jammed. The engines are messed up. This is due to the floods that were there yesterday. It only rained for like 2 hours only, and it has caused a real mess. We can't even start our cars. We can't leave the estate. Yeah, as you can see, the engines are all blocked. They have a lot of dirt inside from the water that came with the floods. Mbura iyo ningi ni irarehire kigio barabara-ini nyingi guku Nairobi na iratuma andu aingi macererwo kuinuka. Nario itura-ini ria South Sea mitaro ya kuhitukia mai itarie ta uu. Aikari nao marauga mitaratara makiria ni ikwendekana tondu itura riri rituire rigumirwo ni miaraho. Hii maji yenyewe inatusumbua mpaka pale kwetu hii kijaa, kule kwetu hakuna kazi, hata hii barabara yote hakuna kitu unafanya. Ruhonge rwa urathi wa riera rugite mbura ino neguthie na mbere nginya kiambiriria kia mwaka ukite. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Maina wa Wairegi. Arimi a iria ni mekugunika na mubango mweru gatagati-ini ga kambuni ya Safaricom na kambuni ya New KCC. Mubango ucio uritigagirira arimi ni mareho mbeca ciao kuhutukira thimu cia moko. Kambuni icio ciere ihuthirite kigina gia ciringi milioni 55 kurugoria mubango wa kugacirithia marihi ma iria na kunyihia mathina maramonekaga urihi-ini wario. Kugerera mubango ucio makiria ma agents 200 ya kambuni iyo ya iria ni marihotaga gucokaniriria rekodi cia wendia wa iria, utari wa mathabu ma marihi kuri arimi, oro hamwe na kuriha arimi mbeca ciao mahinda-ini maria magiriire.
Murugamiriri wa kambuni ya iria ya New KCC niwe Nixon Sigel augite mubango ucio ni ukugacirithia uheani wa motungata na uigirereki wa mbeca cia arimi. Rungu rwa mubango ucio wa thimu cia moko wa New KCC Lipa na M-Pesa, mihango ya marihi riu iririkaga ta kuvucia kwa ritho na gugakorwo kuri na ugitiri wa mbeca cia arimi. Nake murugamiriri wa kambuni ya thimu ya Safaricom niwe Bob Corimo augite unyitaniri wa kambuni icio cieri wonanitie hinya wa teknolojia na makinya maria mangi kinyukio ucaria-ini wa mathina korwo andu no mahimbirie teknoloji. Oiguano ucio niguo wa muthia gatagati ka ngirimiti iria kambuni ya Safaricom ikiraneire kirore ruhonge-ini rwa urimi. Ngirivotera Inoro TV, jetagwo Helen Maina. Ripoti ya Helen Maina ni hoto kuya kahinda kanini tukude mai na tugicoka ntugukorwo na maingi megie biashara na megie mithako na hamwe na maria tugukorwo mo twina mugeni witu guku studio niwe women rep wa Kirinyaga Winnie Karimi na ne ukora gituna maingi megie thi wa na mbere thini wa county ini yo kogo no tumeciuria kwitokira message ni kuri namba 2244 kana kwitokira Facebook na Twitter ikara mitambo-ini ya Inoro TV.